Cioneki ciakwa nacio ikarũgama ma nĩ gũcaithio. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na nĩ Ngai. Arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Makinya makwa oi. Kwanza niwe gũtũria arata twarĩ kũrĩa Nyahururu hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩhingũra nduka o ĩngĩ na kahinda gatanathiĩ kahinda gatanathiĩ mũno Ngai nĩatũma ningĩ tũke tũhingũre ĩngĩ na twendekĩa thutha wa ĩno rĩ no ũgũtwĩta o rĩngĩ tũhingũre nduka ĩngĩ. Praise the name of the Lord. Tondũ Ngai witũ ti wa gũtũnyihia, Ngai witũ nĩ wa gũtũnenehia, si ni kweli? Na nĩtũkoragwo tũĩ na tũiguithanĩrio ũmũthĩ, igongona rĩa ũmũthĩ nĩ rĩa gĩkeno. Tũkire gũ celebrate success, tũkire gũ celebrate mĩaramano ĩrĩa Ngai ahete kũi. Koguo ndũgatukie na ndũkambo igongona rĩrĩ, si ni sawa sawa? Koguo wĩikare ũgĩkenaga, si ni sawa sawa? Ĩni rora ũcio mũgeretie nake ũmwĩre no nginya wĩikare wĩ mũkenu tondũ tũkire maũndũ ma gĩkeno. Ũcoke ũmwe ndũkambo igongona rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩa gĩkeno rĩendaga gwĩka atĩa? Gũkenererwo tondũ hĩndĩ ya kũrĩra yakinyire tũtirĩraga. Rĩu ũmũthĩ Ngai ekĩire kũi ũũ rĩ, ũũ nĩ ũndũ wa gũtũma tũkene na nĩ ũndũ wa gũtũma tũ celebrate. So ngugaga kũi nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ it's just few months ago tũrarĩ kũrĩa Nyahururu na tũra witness ũkĩhingũra nduka ĩngĩ na ta ũrĩa bishop witũ akũhoya na ta ũrĩa ithuĩ twokĩte kũu gũkwendithĩria wega tũkiuga atĩ ndũgũikara mũno Ngai atakwoneire mweke ũngĩ na akwaramie na akũhe handũ hangĩ. Ũmũthĩ ningĩ nĩ twoka twekĩra twoka gwĩkĩra wĩira wa atĩ Ngai nĩ ekĩte na mahoya marĩa tũkũhoya ũmũthĩ na marĩa bishop witũ ũkũhoya na marĩa andũ aya othe megũkũhoera nĩ atĩ ningĩ after ĩno no ũgatwĩta o kĩũngano kĩngĩ gĩa gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. Tondũ rĩrĩa kũi atherema nĩ ithuothe tweka atĩa? Twatherema. Rĩu kairĩtu gakwa kangĩenda kũmenya, because I'm a father of girls, even though I have a boy, but I'm a father of girls. Rĩu kairĩtu gakwa kangĩenda kũmenya biacara ndirĩ na process nditũ ngagerera tondũ ndĩna connection na CEO wa Rose Beauty. Kwa hivyo tunaposherehekea kũi tunajua kwamba tumepata njia ĩrĩa ona ciana citũ cigĩka kũmenya kĩrĩa kũi ekaga nĩ ikahota gũgũkinyĩra na ihenya na nĩ igathoma maũndũ maya. So ngwenda kwĩra andũ a online arĩa maratwĩrorera kũgerera mitandao ya Facebook, wale wanatazama kupitia YouTube channel, atĩ ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa bypass na tũkĩte gũ celebrate kĩhingũro kĩa nduka njerũ piũ ya Rose Beauty Wings and Nail Spa. Koguo harĩa ũrĩ rĩu ũmenye kũi nĩahingũra nduka gũkũ thĩinĩ wa bypass, ndũrabatara gũthiĩ Nyahururu, ũrabatara gũka haha ũke ũthondekwo makuonie ũhoro wa human hair na maũndũ macio mangĩ. Nĩ gũthiĩ ngĩtaragio tondũ ndigĩciũĩ ciothe, ndigagĩthiĩ ũguo ngiuge ũhoro nginya wa cut na cut nĩ ya mũndũrũme ndĩkĩrĩ ya atumia. Na kwa hivyo kwa sababu kuna wale wanaelewa hii maneno vizuri hata kuniliko, ngwenda kũrehe mũndũ ũmwe kuma kũrĩ kambuni ĩno kana kuma kũrĩ Rose Beauty oke nĩgetha atũtarĩrie kĩrĩa mekaga na atũtarĩrie branches cia twĩ nacio na nĩ Ngai nĩ egũtũrathima. So ngwenda tũhũre Njeri rũhĩ rwega Wambui, Wambui tũkwambia na Wambui, tũhũre nĩ Njeri, tũkwambia na Njeri, tũhũre Njeri rũhĩ rwega agĩũka nĩgetha atwĩre Rose Beauty nĩ a mekaga atĩa, maũndũ macio mothe nginya nĩwe ũgũtũtarĩria kana nĩ matwaraga njuĩrĩ nja tondũ no kũhe mũndũ ũratwĩra na Gĩthii ũngĩ e Kĩricũ ũngĩ e Naikuru na nĩ wega mamenye ũrĩa Rose mekaga. So karibu sana Njeri, utuupdate vile huwa mnafanya katika jina la Yesu. Thengiũ mũno. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Njeri, manager wa Rose Beauty, na twĩna ngatho nyingĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ hau tũkinyĩte ti kwĩrutanĩria kana kwagĩrĩra, no nĩ tha tũiguĩrĩire agatũhe branch ĩngĩ. Nĩ mũrarĩ Nyahururu na tũrahingũra ĩngĩ na Ngai nĩ atwĩkĩte wega tondũ nĩ tũkĩte gũkũ. Ithuĩ ta Rose Beauty tũrutaga wĩra wa gũtuma njuĩrĩ, nĩ tũtumaga wigs. Wigs nĩ ithuĩ twĩtumagĩra, tũgatuma wigs na no tũtumaga nginya njuĩrĩ ciongo, to wigi theri, nĩ tũtumaga wigi, tũgatuma njuĩrĩ, wenda gũtumwo style ĩrĩa yothe ũkwenda nĩ tũtumaga, nĩ tũrutaga wĩra wa ndwara. Pole Njeri nĩ tondũ wa gũgũtinia, but bishop witũ rũgama o hau, bishop witũ nĩ akinya na tondũ ũmũthĩ kũi nĩo kũi Rose Beauty nĩo host aitũ, ngwenda inyuothe rĩu mũkĩre na igũrũ, ĩni mũkĩre ũguo o andũ othe staffs othe a Rose Beauty Nigetha muthi mwamukire our Lord Bishop, nigetha muturehere haha, nigetha twarikia ũguo Njeri ni ũgũka ũtarĩrie wega baba askofu akĩrĩ haha. Ĩthĩ tiguo? Kwa hivyo tupewe wimbo moja ama nyimbo mbili za entertainment tunapomngoja baba askofu aletwe hapa katika jina la Yesu. Karibu sana Mr. DJ, tupatie wimbo tumpokee baba askofu. Ona tungatĩri no mũthiĩ mwamũkĩre baba askofu. Tusimame wote juu tumpokee baba askofu anapoingia. Tũrũgame ithuothe. Ĩni. Amen. Amen. Asante. Thank you so much DJ. Asante sana. Sasa tunaweza ingia, karibuni sana. Bwana wabariki. Baba yetu askofu Bishop Ben QBE together with our mom Reverend Joy Benson, karibuni sana katika ibada yetu ya siku ya leo. Tukite go celebrate uhotani wa our sister Koi Rosie, na kwa hivyo tunashukuru ya kwamba tumewaona tena kwa neema ya Mungu na mko smart. Alright Bishop witu ruhire he is very smart together with our mom Reverend. Thank you muno. Nitukuhoete koguo ndenda guthi na mbere na program ya twĩ nayo, na tondu Bishop ni yakinya ni tũgũteng'ateng'eria program hanini, no maũndũ marĩa mothe tũkwendaga gwĩka nĩ tũgũkorwo twamakava within a very short time nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ wega. So ngwenda kũ invite Jerry haha tondu Jerry akoragwo e staff wa Rosie Beauty nĩgetha oke atũtarĩrie ũrĩa mekaga na atũtarĩrie nduka iria menacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. So tumpigie makofi mazuri anapokuja katika jina la Yesu. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega, nĩ tondũ hau tũkinyĩte nĩ hinya wake. Niĩ njĩtagwo Njeri, nĩ niĩ manager wa Rose Beauty, na korwo he mũndũ mũkenu nĩ niĩ, nĩ tondũ kĩoneki gĩkĩ ndĩkĩonete gĩgĩkũra, nĩ tondũ tũikarĩte na Koi Rose mĩaka ĩnana. Ũguo nĩ twambĩtie nake gathabarĩ kega tũgatwarana, ũguo agĩkũra na nĩ thiaga ngĩkũraga. Ũguo ngacokeria Ngai ngatho. Ithuĩ ta Rose Beauty tũrutaga wĩra wa gũtuma wigi na nĩ tũdelivaga, tũtisapraga o Nyahururu, nĩ tũdelivaga nginya nja wa bũrũri. Ũguo mũndũ wothe ũngĩigua nĩ arabatara wigi, tũkoragwo kũrĩa Nyahururu Sigima Center room 107 na room 13. So nĩ tũmũkaribicĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe Rose Beauty ĩngĩ. Ndaigua ndĩ mũkenu nĩ tondũ ndĩraririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ muokĩte Nyahururu, Ndaugire tũrahingũra Nairobi. No ngiuga ũguo ti atĩ nĩ twoĩ atĩ nĩ tũroka Nairobi. Ũguo rĩrĩa ndĩronire nĩ gwekĩka ũguo nĩ ndĩraiguire ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega na nĩ njũĩ nĩ tũrathiĩ na mbere. To haha nĩ tũrathiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ ngenaga nĩ tondũ rĩrĩa Rose ambarara ona ni thiaga rĩu ndĩ thutha wake ũguo ũguo tũgathiĩ twambatĩte ndikaraga o harĩa ndarĩ. Ngĩheana tu karũgano kanini ka Rose Beauty tondũ kuma rĩrĩa twamenyanire na Rose twarĩ na gacaruni kanini mũno twaikaraga ona rĩmwe customer nĩ megũka maikare nja meterere tũtumane no Ngai agĩthiĩ agĩtwaramia tukĩgĩa na nyũmba nene na Bishop nĩ okire na akĩhingũra twaikaikara o hau tukĩgĩa na nduka nene tũgĩũka tũkĩhingũrĩrwo na rĩu nĩ tũna kanya kangĩ ga kũhingũrĩrwo ĩngĩ gũkũ Nairobi. Ũguo twĩna ngatho nyingĩ citarĩ mũthia nĩ tondũ tiga nĩ hinya wa Ngai hau tũkinyĩte tũtingĩkinyĩte. Na Rosie nĩ atuonetie gũikaraga tũkĩhoyaga mahoya nĩmo matũkinyĩtie haha ti atĩ nĩ gũtuma atĩ tuge atĩ gũtuma tũtumaga wega gũkĩra andũ arĩa angĩ no nĩ tondũ wa mahoya mũthingi ũrĩa akoragwo atũhete nĩguo tũkinyĩtie haha. Ũguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho tũrutaga wĩra wa gũtuma wigi tũgacapraya harĩa hothe mũndũ arĩ watwĩtia delivery no ĩgũgũkinyĩra harĩa ũrĩ wabatara gũtumwo njuĩrĩ style ĩrĩa ũkwenda Rose Beauty macio mothe nĩ twĩkaga wabatara gũthondekwo ndwara makeups mohiki macio mothe nĩ twĩkaga. Ũguo ndũkaigue wĩna wasiwasi ũgĩũka Rose Beauty nĩ tondũ bata waku nĩ ũkũhingĩra gũkũ na ũkagema mũno makĩria. Ũguo ndigũthiĩ mũno nĩ tondũ twĩna our director nake nĩ ekwaria hanini atwĩre agĩtũtaratarĩrie hanini. Ngai wa maonda mũrathime. Amen. Thank you. Jerry, thank you. Ndũkambe gũthiĩ rũgama o hau. Staffs mũtigĩũke haha. Ũkai tu haha ndagĩka ĩmwe. Ũkai haha. Nĩgetha andũ aya nĩ wega mone mũrĩ andũ agemu, mũrĩ andũ athaka. Ĩni nĩgetha muoyo ga coverage kau nĩ kega mũno. Then Wambui aneo microphone auge o kiugo kĩmwe tu. Ngwĩciria ũcio angĩaria nĩ arũgamĩrĩire acio angĩ othe. Na kwĩna andũ njũĩ mũtumĩire wings, nĩ wigi kana nĩ wings? Nĩ mũmehanda ta gũcamba niĩ Ngai. Wings nĩ mathagu, rĩu wigi, nĩ wigi. Kwĩna andũ aingĩ mũno mũtumĩire wigi. Na ona nĩ tũkũmahe kamwe ka ndagĩka nini tu matatarie ka experience kao. Koguo Naomi wa Frank wĩbange ndagĩka o ĩmwe tondũ ona wĩ haha andũ nĩwe tũronio haha kuonio wĩra ũrĩa ũrutagwo. Rĩu wĩbange nĩ kwa ndagĩka ĩmwe, but kwa kahinda gaka ngwenda kũnengera Wambui kamweke nĩgetha auge o kiugo kĩmwe. Ĩkũ microphone ĩyo ĩngĩ Njeri? Hiyo microphone ingine imeenda wapi? Ndio tupate tu award ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩra andũ aya othe na maũndũ macio nĩ megũthiĩ wega. Haya tusaidiwe tuongereshwe. Wambui nĩ ũrĩkũ? Wambui, asante. Thank you so much. His Grace Bishop Ben, Reverend Joy, our pastors, our reverends, thank you for coming to this major event of Rosie Beauty Cosmetics. We are so happy for you. Kenjuge nĩ tũkenete mũno ama rĩtwa njĩtagwo Wambui ama Eva. Na mimi ndiye nasimamia duka ya mafuta. Kwa mafuta tunauza mafuta yote, kama unataka kulighten, unataka kubrighten, mafuta yote tunauza na tunauza na wholesale na retail. Thank you so much. I was requesting kama tunaweza imba wimbo moja, then I read something for our mom. Ladies and gentlemen, this is DJ Helper. You're chilling up with DJ Helper. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi arĩkirie gũkĩũraga Goliathũ mathĩna makĩanjia kũmumĩrĩra na mĩena yothe andũ arĩa ehokete othe magĩkĩmũtuĩkĩra thũ ona Saũlũ amũikagĩria itimũ nĩguo amũnine maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi onio thĩna mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no Ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Daudi eciragia nĩagacĩra ũthamaki-inĩ wake, ithĩna makĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna make. Agarũrũkirwo nĩ andũ othe kinyagia ciana ciake, mũriũ wake akomire na atumia ake kwĩ mũthenya. Maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ, matũmire Daudi onio thĩna mũingĩ nĩ Saũlũ. Na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ, no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Ladies and gentlemen, this is DJ Helper. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi ainĩirwo atĩ nĩoragĩte makirie, hĩndĩ ĩyo noguo ngoma cia Saũlũ ciarahũkire. Amũteng'eragia irĩma-inĩ kinyagia ngurunga-inĩ, na rĩmwe akamũbangagĩra mbara itarĩ gĩtũmi. Maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ, matũmire Daudi onio thĩna mũingĩ nĩ Saũlũ. Na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ, no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Rĩrĩa ndeciririe nĩ ndagacĩra wũini-inĩ wakwa, ngoma kĩro makeni ndahurũkagia nĩ mahenya. Ndiamenyaga maguta ma wũini no matũme ndĩre, rĩthikĩre nĩ kĩa maguta marĩ mbara nyingĩ. Maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ, matũmire Daudi onio thĩna mũingĩ nĩ Saũlũ. Na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ, no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Ladies and gentlemen, this is DJ Helper. Yes. Thank you so much. Ma'am, I have something for you here, representing Rosie Beauty Wigs and Cosmetics. Dear Mommy, congratulations on the opening of your new Nairobi branch. This is a huge milestone for Rosie Beauty Wigs Salon and Cosmetics. We are so proud to be part of your team, led by someone who not only builds businesses, but also builds people. Thank you for being not for being both a boss and a parent to all of us. Your guidance, care, belief in us means so much. Wishing the Wigs and Nail Spa branch in Nairobi great success. May this be the start of even bigger wins. With respect and gratitude, Rosie Beauty Wigs and Cosmetics. Thank you so much. Amen. Tuhurire andu acio ruhi rwega. Asante sana for such a good representation. Ni mwerugamirira wega na nitwakiwa tumena maguta ma whitening and lightening. Riu ungienda kumenya the difference, Pastor Kim, riu ukiumuria what is the difference between lightening and whitening, but ni mauga wega muno. Ngai amurathime muno, nitwacokia ngatho ni mwatuma tumenye muno uhoro wa Rosie Beauty and Cosmetics. Ngai aromurathima. Karibu sana Pastor Dan, tupigie Pastor Dan makofi mazuri onake ni akinya. Thank you so much. Riu gwa kahinda gaka ni njui kuri na andu mahutanitie na kuina njira ya orata, no makoretwo me part ya customer ao aria riu mangiaria uhoro wa wigi ciao. Na ũrĩa ciĩkaga ona maguta mao no mamehakaga, na kwa ngwenda kũhe tu customer terĩ ũguo moke matũhe experience yao na wĩra ũrĩa Koi mamarutagĩra. Na kwa hivyo kwa wakati Shiko Kenya, Shiko Kenya, oka haha. Ĩni Shiko Kenya nĩ ũmwe wa customer na mũrata wa Koi mũno.